Andũ matanyihĩire 10 nĩo makuĩrĩire barabara-inĩ ya kuma Thika gũthiĩ Magumu kaunti-inĩ ya Nyandarua mwaka-inĩ ũyũ tu. Ikuũ iria ikoretwo igĩcũngĩrĩrio nĩ wagi wa marũri barabara-inĩ ĩno, wagi wa kĩharĩro gatagatĩ ka matereba hamwe na maũndũ mangĩ. Nĩguo kũhukia ikuũ barabara-inĩ ĩno, mũbango wa gũthomithia matereba nĩ ũrĩkĩtie kũrugũrio gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo. Muoroto warĩ gũtigĩrĩra matereba nĩ magĩa na ũigĩrĩrĩki na ũmenyo wa kũhũthĩra barabara na njĩra njagĩrĩru. Mĩtino ĩmwe nĩ ĩrarehwo nĩ barabara itũ gũkorwo nĩ ndĩrĩkĩte gũthondekwo, ũguo ndĩkĩrĩtwo bumps, na ĩgakorwo nĩ tũramĩaramirie bara nĩgetha ĩkorwo ĩ semi highway. No njuge atĩ nĩ twĩkĩrĩte bump cia kũnyitĩrĩra iria igũcoka irutwo bara yarĩkia gwakwo nĩgetha gwĩkĩrwo yellow line na road signs, ũguo icio nĩ iratũma gũkorwo na mĩtino. Na nĩ tũkoretwo na mĩtino mĩingĩ nĩ ũndũ wa atwarithia a nduthi na ngari, amwe matarĩ license na angĩ matarĩ na experience na angĩ nĩ moĩ gũtwarithia ngari no nĩ maratwarithia ihenya. Nĩ mũbango ũrugũrĩtio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Elijah Njoroge Kururia, ũrĩa worotete kwaga kũrĩka gwa barabara ĩno harĩ wongerereku wa mĩtino, amu ndĩkoretwo na mĩhĩnga ya kũnyihia thibindi hamwe na marũri, o ũndũ ũmwe na matereba aingĩ gũkorwo matakinyanĩirie ikĩro. Mũingĩ ũkoretwo ũgĩtetia mwene kandarathi nĩ kwaga kũigĩrĩrĩka harĩ gwĩkĩra marũri ma barabara, magĩthiĩ na mbere kũmũhoya kũmateithia kũhonokia mĩoyo barabara-inĩ ĩno. Gũteithĩka tondũ nĩ tũgũkorwo twathoma arabu nĩ tũkũnyihia mĩtino no nĩ twahoya tũthondekerwo bara ya Gatũndũ ĩkorwo ĩno ya kuma Thika to Naivasha ĩthondekwo ĩkĩrwo bumps alafu nĩgetha tũhote gũtwarithia ngari citũ na andũ a nduthi mahote gũtũkua wega. Nĩ tũroria na gĩtĩo contractor onokorwo bara ĩno ndĩrĩkĩte agerie gwĩkĩra bump iria cibatiĩ, na to gwĩkĩra bump iria cibatiĩ, no wĩkĩre bumps warege ũrege gwĩkĩra road signs. Nĩ twĩkĩrĩrwo road signs na road signs ĩgekĩrwo handũ ĩroneka ona yamunyũka, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtamunyũkaga, ĩkageria gũcokio hau hau nĩgetha andũ matige kũragwo nginya nĩ bump ici. Ĩno nĩ ĩmwe ya barabara iria mũmbunge Kũrũria erĩire mũingĩ atanathurwo, akiuga muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra barabara ya kuma Gatũkũyũ gũthiĩ Igamba nĩ yagĩa rami. Waki wa barabara cia Mau Mau no wariũka hamwe na ingĩ nĩguo kũhingũra matũra ma gũkũ kĩwonjoria. Marakorwo nĩ maremetwo nĩ kwĩyoera license ciao, no through project ĩno ya mheshimiwa nĩ tũracokia ngatho na tũkaiga ona accident nĩ ĩkũnyihanyihia thĩinĩ wa barabara ĩno ĩrakwo ya kuma Thika gũthiĩ flyover. Rĩu barabara ĩno wona mayo driving license nĩ megũkorwo mena ũgĩ wa kũhota kũmenya ngari nduthi ĩtwaragwo atĩa, kũhĩtũkana na ngari, mũkuĩre wa andũ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ cia Gatũndũ North matuĩka empowered na skills iria irendekana, ithuĩ tũhana ta aciari no tuge tũkenete mũno. Arĩa matanyĩte kũgunĩka na mathomo ma ũtereba maugĩte nĩ mekũmateithia kuona mawĩra, gũtwarithia ngari na ũigĩrĩrĩki na kũhonokia mĩoyo. Rĩrĩ maabitha a borithi mwena ũyũ mahinyĩrĩirie megũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra watho wa barabara nĩguo kũgacĩrithia ũkui. Kuma itũũra-inĩ rĩa Kamwangi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.